thukuru-inĩ wa Gatundu Primary nĩkuo gũrĩ na mathako ma music festival kũrĩa twaranĩirie na amwe a arutwo a thukuru ũyũ na magatuĩka a gũtuonia gĩkeno kĩao gĩa gũkorwo na program thĩinĩ wa education. Kwa majina ni Moses Muturi. Shule ni Githaruru na iko huku hivi upande wa Gatundu. Huku tumekuja tu kwa ajili ya participate folk song, folk dance, yani ni kuimba. Tumekuja kuimba ya kitu kama hiyo music festival. Na sasa tumegadha huku ndo saa tukuje tuimbe. Expectations zetu ni tuimbe na goal yetu ni tukue the winners, then tuende far, unaona. Atu try, yani ati tuko hapa tu tutaenda step ingine na ingine na ingine. Mimi naweza sema this music festival ni nzuri because ziko talent zile za watu za kuimba. Sasa ile wakati ya kukua ilikuwa inawafikiria kiasi, lakini sasa ikipatikana opportunity kama hii, watu kama hao wanaweza include kwa huku hivi kuimba na it can take them to a higher level. Nawatakia all the best. Jenda hapo perform. Haya, salimia mtu mmoja hapo nyumbani kumalizia. Nitasalimia familia yangu yote, nimewagotea hello. Rĩrĩa kũrĩ na mathako ta maya, onjoria nini nĩ magĩaga na kanya ga kwĩyethera ũboco wao o mũthenya, amu arutwo na arutani nĩ matuĩkaga a kũgũra snacks nĩcio theremende, keki, smokie hamwe na matumbĩ, o hamwe na arĩa mathondekaga beads kana decoration matitigagwo na thutha. Macindano maya ma nyĩmbo, poemu o hamwe na marebeta magĩclassify under music festival nĩ mamwe ma co-curricular activity iria cikoragwo thĩinĩ wa mathukuru, iria citeithagĩrĩria ciana harĩ gũkũria taranda ciao. Mathako-inĩ maya arutwo nĩ matuĩkaga a kũmenyana, maga interact na arĩa angĩ, magatuĩka a gũshare ideas o hamwe na gũkenanĩra. Nĩ amu mathako maya nĩ makoragwo metereirwo gwa kahinda kanene. Gũkĩrĩ ũguo, arutwo a mwena wa Gatundu magagĩcokeria thirikari ngatho kũgerera Ministry ya Gĩthomo nĩ kũrehe co-curricular activity ĩno ya music festival. Ngĩribotera tabarĩra ya Tamu Media, njĩtagwo Tamu.